Amani ya Bwana. Amen. Bwana umeketi ibada tukiingia huko bado tunaendelea kusimama. Tumesahau. Amani ya Bwana. Amen. Amen. Kwa kukaribisha nyinyi nyote kwa ibada yetu ya leo na ibada ambayo Mungu ametupangia ili tuweze kuwa na wakati mzuri kwa meza ya Bwana. Kwa hivyo naomba kila mmoja wetu akaweze kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu, naye Mungu akaweze kumhudumia kwa njia inayofaa. Tutapewa wimbo tunapoanza ibada yetu. Dokanelo betena muyana mwasuye kana muyana wa kiengo
ndĩngaiguĩ ũru ngakinyĩria ciana wa andũ a maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na igũrũ. Ririkana mũthenya wa Sabato ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Sabato ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũtumia kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũmba nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanaigaranie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Na rĩu rekei tũrũgame, rekei tũthome tũhoe ihoya mũthenya o no tũhoe tũrũgamĩte ũguo Yesu. Mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ, mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ, rekei tũhoe. Ngai we kĩhumo, Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega o na ũrĩkũ, ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũrĩciragia na marĩa tũrĩkaga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũnyitanĩre hamwe. Okay, thank you. Nĩtũgũthoma waraka thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paulo kũrĩ Akorintho wa kerĩ mũrango wa 4 twanjĩrĩrie kamũhari ka 13 tũthiĩ nginya mũrango wa 5 kamũhari ka mbere. 2 Corinthians chapter 4 verses 13 to 5 verse 1. Na nĩtũgũthoma. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa tũrĩ na roho wa gwĩtĩkia o ro ũmwe-rĩ, kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo ũũ, no ndetĩkĩtie na nĩkĩo ndarĩrĩirie o na ithuĩ gwĩtĩkia nĩtwetĩkagia, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twarie, o tũkĩmenyaga atĩ we ũrĩa wariũkirie Mwathani Jesũ nĩagacoka gũtũriũkia o na ithuĩ hamwe na Jesũ na atũrũgamie mbere yake hamwe na inyuĩ. Abu maũndũ macio mothe mekagwo na ũndũ wanyu, nĩgetha wega wa Ngai ũkĩingĩhagio nĩ kũheo andũ aingĩ makĩria, ũtũmage ngatho o nacio cingĩhagio makĩria
nigetha Ngai agocagwo hakiri uguo ri tutire hingo tutoragwo ni hinya ngoro indi ri ogwa tuika ati mundu witu uria wa na iguru athiaga mawakibuthaga ri mundu uria ungi wa na thiini athiaga mawakieruhagio muthenya o muthenya ni undu gukorwo maundu maya mahuthu tuthinagio namo ri ma kahinda kanini ri nimo matumaga tureherwo o makiria thiri munene muno utari hingo ugathira tondu tuturaga tutacũthagĩrĩria maundu maria monekaga tiga maria matonekaga ni undu maundu maria monekaga no ma ihinda indi maria matonekaga ni magũtũra tene na tene tondu riri nitũĩ ati nyũmba itũ ya gũkũ thĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtharũrio rĩ tũrĩ na nyũmba ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ ya gũtũra tene na tene nayo nĩ ya kuma matu-inĩ rĩu nĩ gĩthomo icio. Tutasimama tupewe wimbo na kutayarisha kusikia Injili. Where
maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao, nake Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩmuohagĩra inyuĩ. No akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao, nake Ithe wanyu ndarĩmuohagĩra nĩ irio mũũru. Ũtũrũgamĩte ũguo, reke tũnyitanĩre hamwe na etĩkia othe thĩinĩ wa thĩ yothe gũkũngũĩra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na nyamũ ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, Mũciari wa Mũmwe, wacagũrĩte mbere ya hĩndĩ na hĩndĩ, Ngai oimĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na kũgũa ũguo, ningĩ mũthenya wa wĩra wa thĩ ũgĩkũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkia kuuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa thĩ, agĩkĩra mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũrĩa wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ, na akĩrĩa agacoka na ũnene agĩciria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ Praise and worship. Basi tutapata nafasi ya kuenda mbele za Bwana. Praise and worship. Kwani basi watuongoze kwa mbio, tuweze kupata nafasi ya kujipeleka mbele za Bwana, kwa sababu kuna mengi yako mioyoni mwetu na huenda ikawa hakuna mwingine anajua taratibu. Kwa hivyo basi tupate nafasi, iwe tusiwe tuli kungojea kuombewa, bali nasi tukaweza kujipeleka mbele za Bwana, tupewe nafasi hiyo tukaweze kuja kuomba, alafu evangelist wetu atakuja kutukamilishia. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tũhũre macoki na tuinĩre Thank you.
Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha, kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hivyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Basi tutapewa wimbo ili tukaweze kuleta fungu la 10 hekaluni mwa Mungu kwa madhabahu yake. Yeah.
uhai. Umetubariki kwa njia mbalimbali, na watumishi hawa wako Bwana kwa kutii amri yako ya kuleta fungo lao la 10 hekaluni mwako, na kwa madhabahu yako wameleta fungo la 10 hili Bwana. Baba Mfalme, tunaomba upokee kupeana kwao, kwa sababu wamepeana wakiwa na mioyo mikunjufu na wakijua ya kwamba Bwana ni kuendelea kushikilia kazi yako. Kwa kuomba upokee Baba Mfalme fungo la 10 ambalo limepeanwa hekaluni mwako, na ulibariki unapoendelea kubariki kazi yako Bwana. Vile vile Yesu Kristo, tunawaombea ambao wametii amri yako, ukaweze kuwafungulia milango na kuwamiminia baraka kutoka kwako Bwana, ili Yesu Kristo mahali wametoa ongezewe zaidi, na Baba Mfalme ikaweza kujulikana ya kwamba wewe ni Mungu ambaye anabariki watu wake, na wewe ni Mungu ambaye usimamisha na usimamia watu wake Bwana. Wakabidhi mikononi mwako, wakaendelea kufurahia ndani yako, na wewe ndani yao unapowezesha kupata mapato mengi zaidi, ili Bwana wakaweze kuendelea kushikilia kazi yako, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine. Basi tunapojitayarisha kusikia neno la Bwana ambalo limeletwa na Elida wetu mwalimu Ngina, tunashukuru sana kupata nafasi ya kukubali kutumiwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba Mungu amekutayarisha tayari. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja wetu afungue roho yake, Mungu akaweze kunena naye. Mada ni ya roho. Basi tusimama tupewe wimbo tunapojitayarisha kusikia neno la Bwana. Yeah.
twero shitubere akushini twegushokeria ngatho ni ndo wakio tuhete mwathani tukai tuigue kuma kuri we wamukire na ngoro citu mwathani ni ndeheana kuri we ũhũthĩre nĩgetha ndungata ici ciaku mwathani ũrehete haha mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ mwarĩrie na mũgambo ũrĩa aiguaga ũcoke ciugo iria cikumaga kanua gakwa mwathani ithiĩ o he mũndũ nĩgetha mwathani message ĩrĩa ũrenda ithuothe tũkorwo nayo Ngai witũ tũiyũke nayo kĩhũthĩre na ũhingũre matũ maitũ ma roho na Jehova Ngai witũ ona maya ma mwĩrĩ mehererie distractions icio nĩgetha tũkorwo tũkũrũhĩire ũrĩ twĩkĩra Jesũ Kristo mwathani mũhonokia witũ. Mwathani Jesũ agocwo. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ũguo mwerũ ũrĩa ingĩmũkĩnjũĩ ũtagwo Olivia na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa rũciinĩ rũrũ. Nĩnyendaga kumbũra hĩndĩ ĩrĩa ndarũgama haha nĩamu hĩndĩ ĩrĩa tũregaine na inyuĩ nĩ thikũ kadhaa ihĩtũkĩte. Rũciinĩ rũrũ mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na kiugo kĩrĩa niĩ Jehova ahete wega na ithuĩ kuma rĩrĩa nderirwo nĩ achiko nĩ ngwaria na nĩ kũmũcokeria ngatho ona atarĩ ho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame pulpiti-inĩ ĩno yake nĩ kiugo ingĩhũthĩra kiugo kĩmwe njuge kuohanĩra kana wohanĩri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte twĩthagatagĩte nĩ amu nĩguo mũthenya ũrĩa tũkaga gũsherehekea kana kũnyitanĩra harĩa metha-inĩ ya ũrĩkũmĩni. Mũthenya nĩguo tũkaga kũrĩa gũcirika na tũngĩririkana ciugo cia Kristo oigire maũndũ mothe iga gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩa wena gĩkĩ nĩkĩo iru maũndũ maya tũkoragwo tũnyitanĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyua Holy Communion tũririkanagio na njĩra ya mwanya atĩ Kristo okire ona arĩ Ngai akĩoya mwĩrĩ wa mũndũ agĩtĩkĩra gũikara thĩ ĩno yarĩ na maũndũ moru ũguo ona arĩ Ngai na ndehirie nĩgetha agacoka gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ wa Kalvari handũ harĩa ambirwo na nĩ tũĩ rũgano rũu mũno na akĩgio na maũndũ maingĩ mũno na akĩhũrwo na akĩnyũrũrio na agĩkwo maũndũ maingĩ tũrĩa nginya munyagwo nderu ciake ũguo nderu ikoimaga ũguo kũguthwo ũguo na ndekirwo maũndũ mothe nĩ ũndũ wa gĩgĩkĩte twĩragwo ekirwo maũndũ mothe akirĩte ta kagondu karĩa katataka nĩgetha agũre ũhonokio waku we na wakwa na ona agirĩtwo ũguo atarĩ mwĩhia na wecirie Kristo ũrĩa atembete na andũ aya akamahonia rĩrĩa mahũtu akamehereria andũ ao ndaimono akamahonia ndwari akariũkia arĩa makuĩte akamahe kiugo kĩa Ngai atĩ magarũrũkire ũtukũ ũmwe na makiuga kaba ũtuhorere Barabas mũndũ ũgũcurio ũtukũ-inĩ. Kristo amaroririe ũguo ndaririe ndarakaririo nĩo ndamahukumĩire no harĩa mũtharaba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩnaga ciugo mũgwanja cia wendani nĩoigire mohere nĩguo matikũmenya ũrĩa mareka atĩa mareka forgive them Lord. Na kiugo kĩu kĩa ũhanĩri nĩgĩũkĩte arĩ niĩ mũno hĩndĩ ĩyo tũrethagaga ũhoro wa kwamũkĩra harĩa Holy Communion tondũ tũtangĩrĩ na kwĩhoka na tũtangĩrĩ na mwĩhoko atĩ Ngai nĩatuhagĩra mehia maitũ na atĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kũu nĩkĩo tũgĩaga na mwĩhoko atĩ nĩ tũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ tondũ korwo twĩhokaga mawĩra maitũ korwo twĩhokaga wagĩrĩru witũ korwo twĩhokaga righteousness gũtirĩ hĩndĩ tũkona tũtingĩgakinya hakuhĩ na mũciĩ wa matu-inĩ no nĩ ũndũ wa wohanĩri ũcio tũheagwo nĩkĩo twĩtĩkagia atĩ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa tũkoima mwĩrĩ ũyũ ona niĩ ndĩho rĩrĩa ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatũrania na Kristo tene na tene na tene nĩ ũndũ wa kũherwo mehia makwa na nĩ ũndũ ũcio tũrĩ thĩ ĩno nĩ tũririkanagio kaingĩ na rwĩmbo rũrũ twaina nĩ rwega na nĩ gũcokeria ngatho mwarimũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru tondũ nyĩmbo iria ũthuraga nĩ iria iratwarana na rĩu ndigakwĩrĩte harĩa ndĩraria no rwĩmbo rũrũ nĩ rũrũkanagĩngania tondũ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ rũrĩ tũririkanagio kaingĩ atĩ mũkristiano nĩ rũgendo-inĩ tũrĩ na atĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ tũthiaga tũkagera mĩkuru-inĩ tũkagera ciambato-inĩ tũkagera kũndũ kwega tũikaranagia na andũ na binadamu nĩwe mũndũ
uria utugitagiriria tugicia ndiro ikwa ng'ombe iria urithagia kana macani maria utuaga no ngiturakaria no mwari wa nyũmba ũcio na mwana ũcio wakumikanaga nake ũcio nĩwe ũmũturaga na agatũma nginya mĩigua ĩrĩa tugaga Ngai atakwehera wega-inĩ wa Ngai ũrĩa kũrakarĩte hĩndĩ ĩyo ũraria no nyingĩ taki tondũ tũikaranagia na andũ no mũhaka tũikare tũkĩririkanaga atĩ twĩragwo tũmohere o rĩo na ithuĩ twĩkaga atĩa tũhanĩre na injiri ĩyo tũthomeirwo ĩrutĩtwo kuma ciugo cia Kristo we mwenyewe agĩtũruta kũhoya na twĩohaga na ciugo icio tũkoiga atĩrĩrĩ tuohagĩre mehia maitũ ndĩkĩriai tuohagĩre mehia maitũ ũguo no tũrĩngĩthiĩ gwa president Kenyatta ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũnjohere thirĩ ũrĩa ndĩnaguo ikuĩte o ta ũrĩa ndanikuohera ũrĩa wĩna kĩ na 50 yakwa githĩ tiguo kana mwaki wa ikuĩte nĩma ingĩetera ndini ciakwa nĩ ikuoherwo rĩ ona niĩ ũndĩ nake haha nyũmba ndĩrakombeire 1,000 rĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka atĩa kũmuohera nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ kwĩoha twĩohaga atĩ niĩ ũnjohere o ta ũrĩa ũranikuohera kĩ rũrĩrĩ ũngĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩretagaraga kwaria na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa Ngai arehire meciria-inĩ makwa nĩ mwanake twanjanirie nake kana kanini mũno wetagwo Jusufu tuonaga rũgano rwa Jusufu hĩndĩ ĩrĩa nyina Rakeli amũciarire na mwanake ũcio arĩ mwana mwende mũno wa ithe mũngĩririkana Jusufu baba wao Jacob nĩendete mũtumia wake mũno na nginya magatuĩkaga akũthirĩkagia mũtumia ũrĩa twetagwo Lea nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩrĩ kanyarare no ũyũ nĩwe wakĩhanaga ta rĩu ũgũĩte wendo wothe wa mũthuri wao na mwanake ũyũ agĩciarwo mwana wa rwendo mũnene na agĩkũra na harĩa ndĩrathiririe gwĩciria ũhoro wako rĩ nĩ hĩndĩ ĩno tũrathiĩ kuona rĩrĩ atĩ Jakubu rĩ Joseph rĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 37 rĩ agĩtũmwo nĩ ithe athiĩ akarore ariũ a ithe arĩa marĩ kũrĩa marĩithania na nĩ rũgendo rwarĩ rwa thikũ kadhaa koguo matiarĩ handũ hakuhĩ ngona atĩ mwana ũyũ aigagwo hakuhĩ nĩ ithe haha inyuĩ thiĩ mũkarĩithie inyuĩ thiĩ na kũu werũ-inĩ mũgethe kĩ malisho ya kondoo no Joseph wĩikare hakuhĩ nake na niĩ coke tũririkane ũrĩa amũtumire nguo yarĩ ya goro ĩrĩa twĩragwo a robe of many colors nguo yarĩ ya marangi maingĩ ĩrĩa hatarĩ mwana ũngĩ wakĩahete ũyũ arĩ mwana mwene rĩu ndĩrenda tũkũre mbica ya mwana ũyũ na wĩkĩre magũrũ-inĩ make na waremwo nĩ gwĩkĩra wĩkĩre kana kau gaku wendete mũno hau ũhũre mbica nĩ wa kau nĩ wagatũma kũna rĩngĩ kwa mwarĩ wa nyũkwa kana kũrĩa kuo gagĩthiĩ gũkinya harĩa marĩ nĩ makona karĩ o haraihu kana thimĩrĩ ũkĩhũrĩte nĩ amera nĩ aroka na tũiguĩte maũndũ maya magĩkĩka andũ acio makorania ndagĩũka ũrĩa mũhoti wa iroto rĩu wothe ndagĩũka na thimĩrĩ akĩheirwo nĩ baba era nĩwe ũyũ nĩwakĩmona na magĩkuha magĩcoka magĩciria ũrĩa tũgwĩka tũkũmũraga tũitĩre baba nĩwe nĩ nyamũ cia gĩthaka magĩtua ciĩrwo no Rubeni ũrĩa arĩ mũkũrũ wao kĩmera aca rekei tũtige kũmũraga rekei tũmũigithie mathĩrũku haha na nĩ twĩragwo nĩ ibuku rĩega atĩ Rubeni endaga nĩgetha acoke na thutha athiĩ akarute mwana wao kĩ irima rĩrĩa no mamuoya na gagĩũka na magĩikia irima na magĩkira na Bible ĩiga magĩthiĩ na mbere na kũrĩa yaani hatirĩ ũndũ meka mamũikia irima ndĩrenda kwĩmanjiri mwana ũcio ndoima nao hau nao na ndĩkwĩtĩkaga no gwĩke maũndũ ta mau no kũrĩra ararĩra kũrĩa irima thĩinĩ agĩthaithanaga tekĩra kana karĩa gaku hau nĩko kararĩra ciana cia tatawe kana cia mũirugũ nĩ mamũĩre mamũikia irima ndarĩ kũrĩra arĩa mũitutari mũnganjũria kĩ arĩ o hau kũrĩa mararĩa na manine oĩ marĩa kũrĩa gĩtiguo mekuona arĩa Ishumaeli magĩũka makĩrana ai ũyũ tũramũraga wake gũtireke tũmũtue mbia saa ĩrĩa tiguo makĩruta mwanake na makĩmwendia nĩ sama rĩrĩa gatondũ ithuĩ nĩ twĩrũganĩrwo makĩmwendia no thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 37 mwari wa mĩrongo up to 42 Genesis 42 verse 21 nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mwana ũcio agĩthiĩ akĩrĩraga agĩthaithanaga tondũ nĩendio nĩ atuĩka ngombo tũmenye atĩ ngombo ti ũndũ ũmwe na ndungata nĩwe wĩthuragĩra gũthiĩ kũruta wĩra kũndũ kũu
ndungata nĩ mũcara ũheagwo. Ndungata nĩ kwĩroreragwo mathaa maku ma ciana ingĩ nĩ makinya thaa ikũmi. Na Saturday na Sunday wĩ off. Ngombo ndĩrĩ raiti, ona muoyo wayo ndarĩ raiti yaku. Nĩ atuo ngombo. Na nĩ ndĩreciria atĩ mwana ũyũ ũheagwo irio na akahũna. Rĩu nĩ aneanwo kũrĩa Ishumaeli marorete Misiri. Maragera werũ-inĩ. Nĩ anjĩrĩria kũhũta tondũ ngombo nĩyo ĩkinyagwo irio icio, ona no ikare. Nĩ anjĩrĩria kũnyota tondũ Joseph akĩrĩ ngombo araheo mbere igũrũ gĩtigia igũrũ gĩtigara. Mũmenye maragera werũ-inĩ kũndũ kũrĩa riũa rĩtherũka nginya ũkaigua rĩrĩ gũcina haha tombo tũratherũka. Kũu nĩkuo karagera. Ũtukũ kũgĩaga heho ĩtahana heho nĩ makĩmũtunyĩte igoti rĩake. Koguo Jusufu araigua heho agathira. Arathi na magũrũ ibĩtia arĩa angĩ thutha. Na nĩ arahũrwo tondũ nĩkĩona twanenorera mbica atĩ ngombo wĩra wao nĩ kũhũrwo. Ndĩaragĩrio na kanua nĩ kũhũthwo egũthagwo. Ũcio nĩwe Jusufu. Nĩ arorio bũrũri wa Misiri. Agĩthiĩ nĩ kuo harĩa ngombo ciandĩkagwo. Na makĩanjĩrĩria kũhũrĩra ngengere, ngombo njerũ, nũkwenda, mũhingũrwo, gĩtiguo. Oneka kũrĩa gwa Potifa na agũrũ. Na thiĩ atuĩka ngombo thĩinĩ wa nyũmba yao ya Potifa. Na thutha wa ũguo rĩ, ũrĩa tuonaga rĩ, nĩ atĩ Jusufu Ngai wake ndamũrekĩtie. Ngai wake nĩ amũrũmĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ na mbere na kũmũhe favor. Na mũtumia wa mwathiri mũthenya ũmwe nĩaingĩrirwo nĩ Saitani ũrĩa wamwonirie atĩ mwanake ũyũ no magĩe ndugu ĩtakĩagĩrĩire nake. Na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩũĩ mathire na mbere na akĩhenania atĩ Jusufu nĩ ekũmũnyita. Jusufu nĩekirio korokoro. Rĩu nĩtuona Jusufu agĩtuĩka mũndũ betrayed, agĩtuĩka mũndũ wa kũrekio rĩa kerĩ. Tondũ rĩa mbere nĩ harĩa anyuire mamwendie. Mambe mamũikie irima macoke mamwendie. Anyarire kĩage gakinya gũkũ, oke Ngai amuonekanĩre. No ũyũ mũtumia we ararega kũhĩtĩria mwathi wake, na no kwĩraga mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩahota kũnyita nguo yake, rũgano nĩtũĩ nĩtũrũĩ. Oka na amũigĩrĩra, na Jusufu atuĩka wa gũikio korokoro-inĩ. Rĩu mũtumia ũyũ ningĩ nĩ rita rĩa kerĩ atuĩka mũndũ wa kũigĩrĩrwo kĩgerio, kana mũndũ ũrarĩkio nĩ andũ arĩa ehokete. Na Jusufu nĩegũikara kũndũ kũu na nĩegũtĩnanga mĩaka ĩgakinya ĩrĩ arĩ kũrĩa. No tũkona Ngai ndatiganĩirie Jusufu, tondũ na kũu ũrĩa wamaroraga nĩamwendete na akamũheaga wĩra tarĩ ũrarũgamĩrĩra arĩa angĩ. Arĩ o kũu rĩ, nĩguo ningĩ guokire andũ aya arĩ mahĩtĩirie Farao. Na ũmwe arĩ mũhei gĩkombe, ũrĩa ũngĩ arĩ mũhũrĩri mĩgate. Makĩgĩa na iroto na akĩmataũrĩra cigĩũka true. Rĩu mũmũrugĩri mĩgate akĩũragwo ũrĩa Joseph ainterpretĩte, mũmũneanĩri gĩkombe rĩ agĩcokio wĩra-inĩ wake. Na Jusufu nĩamwĩrire atĩ thĩinĩ wa Genesis 40:23, ũndirikane gwĩ Farao wakinya mbere yake, tondũ niĩ gũkũ ndũrakorwo kũrĩ-inĩ ndũraga kũrũtwo, na niĩ ndarehetwo agĩkĩmũhe rũgano rwake. No tũgacoka tũkerwo atĩ the cup bearer ndaririkanire Jusufu. Acokerio wĩra wake, hau nĩho rũgano rwake rũrathire. Nginya hau nĩ verse 23, 40:23. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũka Genesis chapter 41, hĩndĩ ĩrĩa ningĩ Firaũni we mwene arotire na ng'ombe iria mũgwanja noru na ingĩ mũgwanja hĩnju igathira gĩtiguo. Na akĩrigwo ng'ombe ici nĩ atĩa, rũgano kĩroto gĩkĩ nĩ atĩa. O ũyũ rĩ akĩririkana ũrĩa wamũtabũtĩire kĩroto gĩake, Jusufu anyitwo. Mũyũ wa gĩkombe nĩwe warĩ wa gatatũ kũbetray Jusufu, tondũ nĩamwĩrire wega, wakinya gwĩ Firaũni ũthiĩ ũndete ũneane kĩci yakwa. No gekire ũguo kĩriganĩrwo nĩ na Jusufu agĩthiĩ na mbere gũikara korokoro-inĩ. Wa gatatũ ũrĩa ehokete atĩ nĩegũthiĩ kũmũtetera kĩriganĩrwo nĩ. No rĩrĩ rĩenda tũtue nĩ ũndũ ũmwe, na haha nĩkĩo gĩatũma ndĩmuge ũhoro ũcio wa Jusufu. Ngoro ĩrĩa yarĩ na mwanake ũyũ Jusufu etwo kuma korokoro-inĩ nĩgetha oke kũrĩ Firaũni. Athire agĩthamba, tũrĩa methambire na akĩenja nderu na akĩenja njuĩrĩ, tondũ gũthiĩ mbere ya Firaũni ũrĩa warĩ mũnene wao ndũngĩathire ũhana ũguo na matũũro ma Kristo. Jusufu ndanjĩrĩirie kwĩra ũyũ wa rĩu nĩakĩndirikana ithe ndakĩmenya ndĩ haha tondũ nĩmuona thĩna. Kana yathire anyihĩtie akĩmera atĩa, kwĩ Ngai ũrĩa wĩkaga atĩa, kũheanaga interpretation ya iroto, akĩhe Ngai wake ũgũci. Na ndarĩirie andũ arĩa ndaririe ũũ na akĩra Firaũni kũrĩa gũgũthiĩ. Ng'ombe ici mũgwanja noru
nĩ mĩaka 7 mĩega ya bũrũri. No ĩgũkemerio nĩ mĩaka 7 yake ya ng'aragu nene. Na nĩ ũndũ ũcio Firaũni na bũrũri wa Egypt magĩcoka mũno tondũ thĩ yothe yokaga kuoya irio kũrĩ. Tũkona mwanake ũyũ arĩ na ngoro ya kuohera, kũrekia na gũthiĩ na mbere. Kuohera, kũrekia na gũthiĩ na mbere. Nĩ wa betray ndũnaririkana kũndetera no ndekwo rĩ ndigũka kwambĩrĩria kwaria ũru. Ũrĩa Ngai woci na njĩke ũrĩa Ngai aranjana. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndĩrutĩte kuma kwĩ Jusufu nĩ atĩ kuohera o ta ũrĩa Gĩthũngũ kiugaga to forgive means to release or to send away, kũrekia na kweheria harĩ we. Atĩ Jusufu ũguo nĩgwekaga. No tũrĩ ithuĩ andũ angĩ o ta ũguo twĩna rwĩmbo-inĩ rũrũ rĩmwe nĩ hotagwo na ngona rũgendo rweka atĩa rũgaritũha. Ũndũ ũcio njĩkĩtwo nĩ mũnene mũno ndihota. No tũkerwo atĩrĩ nĩ Paũlũ thĩinĩ wa Kolosai 3:16 thiĩi na mbere na kuohanĩra, keep on forgiving one another. Yani ti ũndũ wa hĩndĩ ĩmwe, Ngai witũ nĩoĩ tũrĩ o andũ ahũthũ, na koguo agatwĩra tũgĩikaraga tũkĩhoyaga hinya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuona na kuohanĩra. It is a continuous process, nĩ ũndũ ũtathiraga. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtuĩka biũ nĩ twakinya haha mũini wa rwĩmbo oigaga tuona biũ haha nĩ ndihota kuohera atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũratũmire biacara yakwa ĩthũke, mũndũ ũyũ nĩ ũrambutithĩirie mwana wakwa wĩra, mũndũ ũyũ nĩ wanyitĩire mwana wakwa wa standard tu akiuma wĩra akĩmũnyita na akĩmũgera ngero ya kĩgeranio kana gakairĩtu na njoke njĩra ndĩmuohere. Tugaga atĩa onawe hau Ngai rĩ you need to understand I'm human. And many times nĩ tugaga ũguo I'm only human. Ũcio ndingĩka atĩa ngĩohera ũnyitĩre kana gakwa gaku tathoma itari tũthome igarĩte airĩtu aya tũrathoma maranyitwo makagerwo ngero icio acoka mwana waku akora. Mbere ũrĩa mũngĩthiĩ mũcemanie na mũndũ ũcio igoti-inĩ na rĩngĩ ũmenye nginya nĩ mũndũ ũcio mwakanĩtie nake rĩ ngoro yaku ĩngĩkorwo na kuohanĩra nĩkĩ itwarire mathambĩ na ndamu no ĩkorwo na wohanĩri tirĩ mwathani agwacu nĩ ndakuohera ona ciana icio ciaku watiga cukuru nĩngũmathomithia nĩ ũndũ wa Kristo kuga nĩ tũngĩhota kwendia. No rĩrĩ thogora ũcio nĩ mũritũ na tũina atĩrĩrĩ atĩ gaka nĩ kahinda kanini tũrĩ na maũndũ marĩa tũragerera gũkũ thĩ ma kahinda kanini na twamagera na twahotana nĩ tũkahumbwo thũmbĩ ya kĩ yohotani hamwe na arĩa Ngai witũ ehĩtĩire. Maũndũ mũtikae gwĩciria atĩ nĩ maũndũ mangĩ, maũndũ nĩ ta maũndũ ya kwenda. Ũcio wakũbundithirie wĩra, ũcio wagwĩkire ngero tene, ũcio whatever they did. Ona rĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩ mũndũ oigire ũndũ waku. Ĩrĩ mwĩtũragwo a good name is better than expensive ointment. Atĩ rĩtwa rĩega rĩkĩrĩte ointment cia goro, perfume cia goro. Agũkirie rĩtwa rĩa kuma na ngiuga we nĩ watwaraga andũ mathi makaramũre. Na nginya ndũkoragwo na gĩgũkũ kana kũragũra gori. Rĩu akristiano othe mona ũkĩrũgama kũhoithio. Ona abeni matigwaga. Matakĩ ũrahoya Ngai ũrĩkũ. Na ũrĩa wakũmũkirie rĩtwa rĩu nginya nĩ ũmũrĩgire tiguo. Maũndũ manĩkũ manũgio twanamenyerera. Mĩkuru yarika na iria maciaka atĩa cianeneha. Rekei tũririkane ciugo cia Daudi ũrĩa woigire atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles maũndũ ma tene 1 Chronicles 21:24. Na ciugo ici cirĩho thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 24:24. Atĩ haha Daudi nĩ hĩndĩ ĩrĩa endaga kũrutĩra Ngai igongona nĩ ũndũ wa wĩhia ũrĩa ekĩte agatũma ciana cia Isiraeli makue moragwo nĩ Ngai 70,000 ciana 70,000 moragĩtwo nĩ wĩhia wa Daudi. Na Daudi hĩndĩ ĩrĩa erirwo rũgama hau mũraika akinya ũrute igongona oigire aheirwo hau athondeke ariteri kĩheo oxen icio cia kũruta igongona na kĩheo mĩtĩ nĩ mũndũ wetagwo Arauna. Oigire atĩa niĩ ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona itarutĩire ngarama. Ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona itarutĩire kĩ ngarama. Kuohera mũndũ ũcio nĩ ngarama ĩrĩa ti ũndũ mũhũthũ no reke tuge ta Daudi. Ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona itarutĩire ngarama. Niĩ mwene kwĩhoera niĩ ndĩkĩra ũguo niĩ atĩ ingĩtwara mbere ya Ngai kuuga Mwathani ndeithia kuohera Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ananjĩka kana ananjugĩ kana aneka ti ũndũ mũhũthũ no Ngai mwene no atũhe hinya ũcio. Tũinire haha ũhoro rĩngĩ nĩwonaga mũkĩaka na mwaki nĩ kũhumbwo riri wa kĩ
ũcinaga maũndũ mothe, ũcinaga marakara, ũcinaga maũndũ mau tũtũragia mo magathira mothe, tũkaga kũmona, tũkona instead maitho maitũ magatuonia kũrĩa twetereirwo, tũkahota gũtiga na kũrekia na gũthiĩ na mbere nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ ngarama tũrĩhaga, no Ngai tũteithie na tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, ngeruta ũndũ ũngĩ harĩ mwanake ũyũ wetagwo Jusufu, atĩ wona tuohera-rĩ, tũkohera tũgatiga na tũgathiĩ na mbere. Ngai we mwenye atũraga thĩinĩ wa Zaburi 103 verse 12 atĩ o ta ũrĩa irathĩro Ngai ihanĩrĩirie na ithũĩro, as far as the east is from the west, ũguo nĩguo kweheria mehia manyu harĩ. Reke tuohagĩre na tũkarĩkia na tũgeka ũguo, tũtigage gũtinda tũkĩririkania andũ maũndũ marĩa twĩkĩte. No nĩ twĩ mũno tũgĩthaithanĩrĩra mbere ya Ngai gũthiĩ na ciugo ici, na nĩ tũciona nĩ twatinda tũgĩcihoya, Mwathani tũrimbĩre nga, Mwathani tũrimbĩre nga, no rĩrĩ ithuĩ nĩ tũiguagĩra ũcio ũngĩna na Kristo oigire kũrathimwo nĩ arĩa macibu, blessed are the merciful, tondũ nĩ makoonio. Tũtikae kũhana ta mũndũ ũrĩa warĩ mũũru woheirwo thirĩ wake na agĩcoka gũthiĩ kũrũmĩrĩra ĩrĩa onaga thirĩ wake kanini. Kristo atũhete ciugo nditũ mũno cia kũrũmĩrĩra, nditũ na nĩ gwĩtĩkĩra nĩ nditũ, tondũ thĩinĩ wa Mathayo 5 nĩ ũndũ wa Mathayo gũtiga ngĩthoma Mathayo 5 verse 44, tũngĩthoma kuma 44 nginya arĩa matuĩkaga ũũru na amũkua itũ, tondũ tũngĩtuĩka akũhoyagĩra arĩa na gwĩkĩra wega arĩa matuĩkaga wega-rĩ, tũgĩtiganĩte na kina andũ a gũkũ thĩ. Icio nĩcio ciugo iria Kristo oigĩte. Mũtumia wĩ haha, mũthuri ũcio waku angĩgĩkuo nĩ kairĩtu kau-rĩ, no kũria ndĩrona no ũtuĩke wa kũmahoera Mwathani akamarare amagacĩre amarĩrĩtaga Mwathani wakauga athima Jehova ndetakĩra thimo gĩake. That is how difficult. Ũguo nĩguo thogora wa mũtharaba ũhana. Kristo awĩigĩrĩire ciothe, ahũrĩtwo akonũka ngothi, igĩrĩra mũtharaba wake nĩgetha rĩrĩa ũroka gũkinya rũĩ-inĩ rwa gĩkuũ, hĩndĩ ĩrĩa ũkawĩigĩrĩra ũguo, twaragwo nĩ cũcũ witũ, mũndũ mũtharaba wake akawĩigĩrĩra ũguo ũgere igũrũ. Rĩu ũguo nĩguo cũcũ witũ arastandĩte, reke ithuĩ twĩtĩkie ũguo, ũkinya ũgũkũria mwena ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ no korwo nĩ tũthiaga tũkĩũrengarenga ũcio tũkĩmũhera ũcio tũkĩmũhera mũtharaba waku rĩrĩa ũkawĩigĩrĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rwa gĩkuũ nĩ ũgakũringia, nĩ ũgakorwo wĩ kũku hakuhĩ, ũgaciria ũthiĩ kũ kũrĩa gwa Caitani kũrĩa kwĩna arogi oragani na andũ arĩa othe nĩma nĩ gũkũkũma wĩru ona rĩu ndũgũgĩka ndũngĩrumana ũrogĩti nĩgetha wakinya igũrũ kawohanĩri kau tu nogo thogora ũrĩa arĩ mũnĩ kũrĩha mwarĩ wa ithe icio mũnĩ wa ithe witũ kwĩra Kristo, to the cross of Christ I send all these things. Nĩ tũkwĩrwo nĩ wendo na rĩngĩ tũkuga ũguo mau mothe manemaga mawĩra mau ma Caitani ndamerekeria mũtharaba-inĩ wao wa Kristo. Ũguo wekirwo-rĩ nĩ mũkĩru gũkĩra ũrĩa Kristo ekirwo nĩgetha ũreme kuohanĩra. Gũka kũrĩkia ndĩrenda kũmwĩrwo atĩ Juthufu ndĩmuonaga ahana Kristo. Juthufu ekirwo maũndũ moru mũno, nowe ahotire kuohera na akĩrathimithia andũ o ta ũrĩa Kristo ekire. Na rĩu-rĩ twahota kuohera take-rĩ, reke tuonere Juthufu athire. Juthufu-rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuohera ariũ a ithe-rĩ, hĩndĩ ĩno Juthufu nĩ tũkĩũĩ nĩ athire na agĩtuĩka mũnene kũrĩa Misiri, na ciana ciao igĩũka gwĩta igwĩcaria irio na akĩma-welcome na nĩ Samaria ndĩreka na magĩtuĩka gũtũũra kũu makĩheo Gosheni. Juthufu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmohera-rĩ, ona ithe-rĩ nĩ mamũgĩrire. Ithe mũtiraririkana ũguo, ona ithe nĩ mamũrehire okire gũkwĩra gĩkũ. Juthufu etĩkĩra kũmohera-rĩ nĩguo ahotire gwĩtia ithe oke atangĩetĩkĩrĩte hangĩarĩ na kĩrĩũguo. Nake ithe hĩndĩ ĩrĩa athire gũkua-rĩ, mũririkane nĩ arathimire Juthufu, na to Juthufu arathimire ihĩĩ ciake igĩrĩ, Manase na Efraimu, akiuga aya nĩ akwa, ndamagaĩra igai hamwe nakwa, ithe atangĩarĩ hau ciana icio itingĩarathimwo. Mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ, Juthufu ohanagia, Juthufu arekagia atĩ ona ikio korokoro-inĩ ũcio ũmohete kũu korokoro-inĩ mũrori wao akamwenda akamũheaga favor gũkĩra arĩa. Juthufu athiĩ mbere ya Firaũni, Ngai akamũhe favor atĩ agatuĩka twĩragwo he was second in command to the Pharaoh in the land of
mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai ahote kũharĩria biacara yaku. Ngai ahote kũharĩria wĩra waku heo promotion. Ngai ahote kũrathima ciana ciaku nĩgetha ciana icio Ngai amateithie magathoma na ona manyita kĩrĩa manyita kũrĩa mathiĩ magatherema. Wae mũkorwo ngoro yaku ĩtũraga ũkuanĩte nĩyo ĩgiragia irathimo ici cihote kũingĩra gwaku, cihote kũingĩra kwanyu kũmũhingĩte nĩgetha ona mũthenya ũmwe makoiga atĩrĩrĩ na Ngai warĩ we watũmire gũkũ gwitũ. Wae mũkorwo ngoro yaku mahiũ ũgaganie ndingĩriganĩrwo korwo nĩ mũnjuĩri ũrĩa tũnĩũrũme kũrĩa nyumĩte atĩ nĩyo ĩgiragĩrĩria irathimo cia Ngai ciũke. Ngai atũpromisĩte tũngĩmwerekereria thĩinĩ wa Ezekiel 36:26 atĩ nĩekwahagia ngoro ĩyo nyũmũ ya ihiga atwĩkĩre ngoro ya nyama na atĩ ngoro ĩyo ĩrĩkaga maũndũ marĩa maingĩ nĩgetha thĩinĩ wa Isaia tũkona atĩ ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ na matũrĩre itũ ĩgũtuĩka reka warĩmotagĩa ta mũgũnda mwega wĩna maĩ ũrirũkaga hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda twĩchallenge hizi guothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tũtanoka kwamũkĩra gĩathĩ harĩa rĩ. O mũndũ tũkĩina rwĩmbo rũu tũkũina tondũ nĩtũĩ tũkũhe rwĩmbo rwa kĩrũthĩ ũkĩhotha kĩrĩa ũrahotha we mwene wa mbeũ icuma nĩkĩ gĩkĩ hihi ũtũraga ũregete nakĩo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũtũraga ũmĩtie ngoro, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ waregire kũrekia na no ngorwo nĩkĩo gĩtũmaga wage ũkanĩra irathimo we na ciana ciaku. Reke tũrũmĩrĩre Jusufu ũrĩa warĩ na ngoro ya Kristo Jesu wohagĩra akarekia na agathiĩ na mbere nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima, nĩgetha Ngai witũ athiĩ na kwĩgocithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ o rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
ndito Ngai na ciugo na mwĩrĩ na thakame tũtangĩcihota gũcihingia Ngai makĩria ũhoro ũcio wa kuohanĩra. Rĩmwe Mwathani nĩtworagwo nĩ hinya, ona rĩngĩ Mwathani tũkona irima nĩrĩnehire mũno, no Ngai tũrakũhoya atĩ tũteithie kwĩheana biũ, kwĩheana tu Ngai, nĩgetha tũtuĩke a gwĩka ũguo tũkona Jesũ twekire, ona ũguo wekire Jesũ Kristo, atĩ ona maũndũ me maritũ Mwathani ũkahota gũtwohera. Rĩu ningĩ Ngai mwega na mũtũũra muoyo, ndungata ici ciaku cigĩikari gĩkĩ nĩmatuĩka a kũrehe mĩhothi yao ya kwĩyendera thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ngai twagĩkũhoya ũthiĩ na mbere kũmarathima, ũmarathimĩre na ingĩ matigia mĩhuko-inĩ yao na thĩinĩ wa kũrĩa maikaga Ngai. Ningĩ Mwathani mwega ũmaririkane, ũmekage wega makona ciakwa imaigana ona cia gũkũrehere Mwathani ũndũ wa wĩra waku. Kĩrathime kinya arĩa matamwe Mwathani, ona arĩa mangĩkorwo maheana through our faith Ngai, othe maririkane, arĩa maratũrũmĩrĩra through Facebook ona YouTube Ngai, maririkane no marathime, na nĩ wega thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Kurasa 77 na vitabu zetu hii yote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, pia kuishi maisha mapya na kuzitii amri za Mungu na kuenenda tangu leo katika njia zake takatifu. Karibuni kwa imani, pokeeni sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Ungameni mbele ya Mwenyezi Mungu tukitubu dhambi zetu. Ngai mwene wothe thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkũmbũra na nĩtũkũrĩra mehia maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria wee Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũheana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa tũmaririkana nĩtũkũigua kĩeha nĩũndũ wa maũndũ nĩ wa kũritũha. Tũiguĩre tha ithe witũ ĩirwo nĩ thĩinĩ, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ mũũru, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatĩre na tũgũkenagie na mĩthia mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩthire ona rĩtimio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Chini tafadhali. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, ambaye ameahidi msamaha kwa rehema zake nyingi au wote wamjiao kwa toba la moyo na imani yake, akurehemuni, akusameheni, akuokoeni na dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baba yetu wa mbinguni, ambaye kwa wema wako wote na huruma zako ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ukombozi wetu, ambaye hapo kwa kujitoa mwenyewe mara moja tu alitoa dhabihu na sadaka na kafara iliyo timilifu na kamili na kutosha kwa dhambi za ulimwengu wote. Naye aliamuru na kutuagiza katika Injili yake takatifu tutulize ukumbusho wa daima wa kifo chake cha thamani hata atakaporudi. Utusikie Baba wa rehema, twakuomba kwa unyenyekevu, na kwa kuvipokea viumbe hivi vyako kati na divai
takatifu ya mwana wako Yesu Kristo Mwokozi wetu, tukikumbuka kufa na kuteswa kwake, utujalie tushiriki mwili na damu yake vilivyobarikiwa. Yeye usiku ule ule aliyosalitiwa alitoa mkate na kisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, toani mule, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndivyo baada ya kula akakitoa kikombe na kisha kushukuru akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu kwa watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnyapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, ulinde mwili na roho sasa hata uzima wa milele. Pokea huyo ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umure moyoni mwako kwa imani na ushukuru. Thakame ya mwana witũ Yesu Kristo yaĩtirwo nĩ ũndũ waku, nĩĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtaganĩra. Thutha ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩyaĩtirwo nĩ ũndũ waku. Karibuni kwa meza ya Bwana. Amen.
Thank you so much. There are a few announcements. Sorry, Amen. Tulikuwa tunajadiliana na Seru, leader wa Sek1 Pius. Na kuna Jumapili ijayo kama vile tulitangaziwa, ibada itaanza saa 3. Na itakuwa ni ibada ya revival. Tunakumbuka wakati ule tulikuwa na revival za jioni. Mnakumbuka, ni kina nani wanakumbuka? Tulikuwa na revival za jioni tukiwa tumeleta watu wa kutoka sehemu timu kubwa sana. Mnakumbuka? Kukiwa wakati ule kulikuwa kunanyesha sana. Sijui ikiwa ni Reverend Munanga report tulikuwa na hiyo wakati huo na kina Profesa Mungu na hao. So kwa hivyo wakati kwa ibada saa 3 ya asubuhi. Kwa hiyo tuwaalike pia wengine tuje tukaweze kuwa pamoja. Alafu watu wa kama wako wanaendelea kujiandikisha kwa Kakoro na watafundishwa tarehe
tarehe 12 mwezi huu kule Kariuki Wangige, na wataingiza kwa chama rasmi na askofu wetu tarehe 19 mwezi huu kule Emmanuel Church Ng'ongo. Alafu kuna tangazo lingine kwa Katiko, na anataka na sana kila mtu achukue kadi yake ya taifa ya fungu la 10 kutoka kwa Elizabeth. Elizabeth tunamjua secretary wetu wa kanisa yetu. Tunamjua Elizabeth Muzi mama. Na ofisi yake anafanya kazi mingi sana. Kwa hivyo kila mtu achukue kadi yake ya fungu la 10, kwa sababu ndio archdeacon atakuwa anatumia akihakikisha ikiwa wewe ni mmoja wetu, ikiwa wewe ni memba wa kanisa hii. Kumaanisha ikiwa utakuwa na kadi yako, huenda ikawa ukihitaji huduma ya wachungaji unaweza kukosa. Kwa hivyo ni vyema kuagiza hata wale ambao hawajakuja kwa ibada wahakikisha wamechukua kadi zao za fungu la 10 kutoka kwa secretary wa kanisa, ili naye ikawe ni rahisi kwa archdeacon wakati anahitajika mahali fulani, ijulikane ya kwamba kweli kabisa huyu ni mshiriki wake ambaye ako na jambo fulani. Asanteni sana. Basi tutasimama sisi sote tukaweze kupokea baraka. Na amani ya Mungu ipitayo ufahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nani sasa na hata milele. Amen. Hatukuwa na archdeacon wetu kwa sababu alienda kwa kanisa zingine katika uarchdeacon wake, lakini alituacha na salamu za kuwapea. Tumepokea salamu zake. Asante sana. Ibada itaanza saa ngapi? Saa 3. Asante sana. Kwa wimbo tunapomalizia.